Kũringana na Aikari wodi-inĩ ĩno ya Mũgumo-inĩ Gatanga kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a na makĩria matũũra-inĩ ma Mũthandũkũ-inĩ na Kahũrũra, gũkinyĩria rĩu andũ ethĩ makinya 100 na makĩria anake nĩ makuĩte kana makagegeara kumana na ũhũthĩri wa njohi cia ibango, bangi na chang'aa matũũra-inĩ maya. Tondũ andũ ana no maracoka magatũiya, ona tũtirĩ na thayũ, ona tũtikomaga tondũ manyua ona thare gũtirĩ ona maciaro tondũ rĩrĩ makĩnyuire njohi tũgwĩka atĩa. Na tondũ twĩna statistics andũ aingĩ mũno nĩ makuĩte gũkũ na makagũrũka mũno nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia. Angĩkorwo headman nĩoĩ nama biũ ndangĩhota kũhũra njohi rĩ, the relevant authorities macokie uniform, twethe mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmĩhũra. Angĩkorwo itũũra rĩa Kĩgio nĩ yathirire rĩ, ona gũkũ no ĩthire. Na rĩrĩ ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ Aikari gũkũ Mũgumo-inĩ mararũrũngana nĩ maũndũ ta maya, kuona ona mwena wa Gatũnyũ nĩ kwĩrĩga mĩrũrũngano ta ĩno. Na gũkĩrĩ ũguo Aikari aya mandĩkĩte marũa ma mũkana na gũthiĩ makĩmaneanaga mĩciĩ-inĩ ĩrĩa marekũĩra gũkoretwo gũgĩtabanio thũgũrĩ ĩno, kũmwe ene makĩrega kuoya marũa macio, kũrĩa kũngĩ magĩteithio nĩ kũigĩrĩra ndira cia nde. Na nĩko tũrũnganĩtwo na tũtirĩ na ũru, ithuĩ tũrathiĩ tũkameheaga warning nĩgetha matigane na wĩra ũcio, nĩgetha mambĩrĩrie wĩra ũngĩ. Kwa hiyo tũrũrũngana mũrũrũngano wa thayũ na maandamano maitũ ti ma mbara. Tondũ gũkũ chang'aa yũragĩte andũ makĩria 100 na bangi ĩkagũrũkia anake makĩria 50. Ndawa cia kũrebia ciendagĩrio gũkũ. Itũũra rĩmwe na bangi chang'aa Mũgumo-inĩ ward location ya gũkũ gwitũ Mĩthandũkũ-inĩ nĩ kweregeire. Chang'aa itũũra rĩtagwo Kahũrũra, bangi itũũra rĩtagwo Kahũrũra. Mũnini wa komishina kana DCC gũkũ Gatanga Damaris Kĩmondo na njĩra ya thimũ augĩte nĩ aranyitanĩra na cibũ na anini ake mwena ũyũ kwenjera ndeto ĩno, oho akĩũria Aikari acio gwĩthema kuoya watho moko-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Mũgumo-inĩ Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.